Good. Tukathina mbere na ndereti thini wa tafarire no inoro rucine twina wakiri wa Nyeri wa Kihoro na ni hinda rega kurora ciuria iria mutumite kwithukira njira ciothe nginya ya Kawaru. Ndirona Mwai wa Tours ahitukira no ya Kawaru ni raini yakwa ya thimu aba tugeithia rucine acoka oiga ati nuratara na wega we umwe wandora magiro gucario makoragwo haria kuheana motaro acoka gwatiriri Kenya ni tige gukoragwo ati wahotwo ugatiganirio ni kugia no ndo ati mundu ria wahotwo ni ari caragirio handu na hau ikaundu agikaga nigatha akaiganira agatiga gukoragwo ari idol tondu hindira tare na wira araruta nena arumiriri mundu jono arumbura bururi ogithate hau ugo ni horwama tondu orocio wa guthurana na president ya thuro akaigira thini wa thirikari na andu ake akuya gikoni kurari president yugi eheria cio marariho nigetha arehe ake tiundu mwega tondu uguo auga ati mundu ari kulus no makaricaragia njira ya gucoko o haria aramenyerete na ndagucoka hindi ona njira njega tondu na ndikire space yake koguo ni njira njega ya gucokia thayo na niho njugire ati president thini wa burudi uri ina hinya muno na maundu maingi manene muno no ria nake wa cido na rigita na gicido na kura nyingire ukona dai na kindu ari na kiu koguo undu ucio ni undu ri bata no democracy ona kure mwagire cia bata imwe ri bata githurano kiria gikitwo na njira ya ma undu witikiritwo ni andu ati guku gutiagwo githurano tondu no wikone we mwene kwetare ama ni ndona no gikoni kirekwo na njira ria yagirire ri ta kingi gikitwo Zanzibar 1964 kema kirege hotanire na giti kimwe na giti kiu kimwe mahotanie na kura imwe koguo gikitwo ra kwagirire ri ni wega ati kura imwe ni tondu rauga ati kura ciothe gutita ina bata na ako ni imwe kema kimwe giakirie ri ngiri kiu nikio kiagirwo ni gwa no kuhinde Kenya gwekwo githurano gitikirika ni andu othe gikorwo gikirungaru ta kigirirwo kabiro gwiciria no tukinya hau ni no tukinya hau na to mwaka tukinye hau tondu nayo katibari ni rauga no mwaka tukorwo na president urathurwo ni Kenyans muthenya umwe Kenyans legi amwe ona matage kinya polling station na ne andu milioni 50 registered voter tari ugirora tu yagirwo no ko na 25 million no ko na rigirwa no gikira kidoke na 7 million kura mara ni 6 million tugirwa kire kira ari kuori na 13 million registered voters mari 19 million ore to registered 5 million kudoga ari na rere ari na jirege ya gwatha bururi to moka gwikwo githurano kia president tondu thini wa Kenya ni gikoretwo kimuriko munene ari bururi gite kia president ni to president ya thuro araigira ku thini na andu ake tu ageka uria kwenda ani ya miaka 5 na ugire kwa herini na tiundu mwega igukwenda gukorwo na njirenge ya gwathana tondu thini wa ndoni ri horo wa China utigane na China mothanero wa siasa ni tofauti muno na thiria ingi no githita Japan kuri prime minister wathi India kuri prime minister wathi Italy wathi Greece wathi Britain maburudi mesho mothe mari Europe ri uti burudi utakorwo na prime minister na wako na president prime minister ko madhuragwo ni andu kana madhure kagatia kana wago kwa githure kati githure kati riri riu twina ciama igiri na prime minister aragire ni gukorwo ari prime minister uri na baigi muno thini wa parliament iri naiti magana meri ma mirongo kenda duge nuthu ni igana rimwe ria mirongo ina na ithatu uguo koguo Jubilee ni ngiraheanire prime minister na no ikorwo itigaritie ringi itigiri kana ithatu no icio nacio nicio ciaragirio mundu uri ungi uri akando akerwa atiriri igira thini wa thirikari na tugukuhe ministers eri ithiru turi independent ri tugie tuhe minister ya agriculture tondu no tucokie bururi uyu thayu koguo ri atiriri ndona kuringana ria watarithia ri tatwacoka haria ha president tondu wauga na corona parliamentary system ya corona prime minister Jubilee no yageruta prime minister no Jubilee no githitio kiruta president ni no nagathina tari mugikuyu ndadi na uru mugikuyu wathu eka ati ahotana ni otendago ati na uru tondu na karigo girora kurigana na uri andu mahana burudi uri tari githurano gikira kire kuori ugirora kuri na registered voters milioni 19
na voti chirira milioni mugwajare nona kwado ne maragithanĩtie arĩa memona ũrĩa nĩ milioni 12 ire ja thirikari tanaikia kura. Prime Minister ogithire kona mahinya ta president ago korona mahinya ma thirikari watha executive watha tu executive no president ire twina akeri utimo na atakoragwo tondu wathi ya receive justice no rekata kama maundu macio yo ni register ni judiciary na wathi parliament ningi no ire na hinya prime minister aguka akorwo ari munene wake makiria kina andũ muno thini wa parliament nigetha ona wandu acio makamwiraga atiriri turenda uthii turukana wiki ona nona na tukwenda uthii haria Garissa wiki ona nona na uthii haria ni tugerware wiki ona nona maundu macio ni makoragwo no tari munene hari president ukira uria president athuragwo tari uri kuo thini wa Kenya ri agucoka duathie haria amenye no gutwika cabinet secretary hau anyitwo ministry mwe uria no gutwika cabinet secretary mwe no cio iga 15 ri aria marija makona atiriri na twahingiririo ja tondu guti mundu ndamenya ona umwe ni kuogo nikenderauga atiriri prime minister ri no ko ari mwega muno tondu ni ari koragwo no tari o ahidi na hidi kuma andu akeria mathuritwo no president umuthiri ono athurwo na weko mona ringi miaka 5 haya regi ne dona no wagethio ne mundu gwetwo Shiro wa Miharate Shiro Miharate regi muno tamweithia na ne dona uria urakiuga ne dona mawoni maku muge koyo uri abati goikarate thini wa bururi uyu agirirwo ni guikara hari mubira wake niendete maundu mega makonainie muno na wira na biashara maundu macio ni mega muno hariwe no to mwaka akorwo nondu wa gatatu ugutuma aigwe no mwaka hindi ciothe akorwo ari president wa bururi uyu tugire wa vice prime minister prime minister to mwaka ikare miaka 5 ona no tukorwo no ngiritaitari itari kuma second world war makoretwo na prime minister makire ma 50 ona Japan no gori prime minister wa Japan ri ni yokuratuika ate ni raikarite muno ari wa miaka 9 years na thirikari uri kunegerwo power mundu abagiria kuora kuma muthenya ucio wanegerwo power wabagiria kuora na guthuka na kuona ati uri mundu wa mwanya mundu agirwo ni guikara thini wa thirikari kuringana na ndera ruta wira na ko ni miaka 2 tukeherio ucio kahora na njire ta kurehe ngui tukarehe ungi nake karuta miaka 2 maundu maingi mata magi thirikari ri miaka 2 ni kaida kaiganu akumahingia tumaka ikona miaka 5 kana 10 na rindu turonete agi maikarite miaka 24 koguo no tuhote kurehe thirikari bururi uyu tuhote kurehe thirikari bururi uyu ikunyihanyihia uraihu wa mwathaniro wa mundu umwe nigetha tuhote kwatha tuhote kwira tuhote kwaraniria tuhote gucokaniria na thirikari no maundu macio mothe mareko nigetha mheshimiwa Raila anenehe yakaka riu ni mithiru yana ta yakwa turenda riri mwanake wako aitagwo Pambana ri wajari oidia itetu na no akorwo ari ona miaka ta yaku ri aheo mweke na mwanake wako aheo mweke ona wewe mwene rina bata wa mwathanire mwega ati ono utari na mbeca bururi uri utari no tonga munene ri ugikorwo uwi mwathanire wa kuigana no utwike prime minister wa bururi uyu na ari muni wira tukamenya hindi yo na andu aku kwaja nio makwamba kumenya magekata siso ri kirwo thini wa senate mbere ya Kristo na ciaro ni the first people to kill you tacokia giki kia muthia gia kuma gwe Philip Ngige Philip Ngige ni akugeithia na rori ati egecenjio tukorwo na parliamentary system no guo tugikorwo na thayu no tukorwo na thayu muno tondu ndimwegeragia gwiciria atiriri kuma 1963 niki kinene twongereire ni ndo kuona presidency iri na power igana uguo rikoretwo ugirora ya mbere thirikari ya keri no igwe ni miaka 24 ya gatatu ni miaka 10 ino riu na miaka 5 ukeyuria atiriri ni undu uriku munene twongereire hari ni ndo amathaniro wa presidency neguo tuhana riu aku riu tukiririo America Kenya na America riu hari mwathanire ati no tofauti na mundu athomage akiroraga muno riu ta America ri bali na president magwikara na kari ningi miaka 3 na ni mundu muritu muno gukuo ucio
mena murigo mari na murigo munene muno wa gukua na ko ni prime minister agiokire mono re ikarari ati umuthi araugo na ruchera ugo bogiri uratwirire iro na riu nigwa ugo na koguo yamba wehere ukahora ucoke mwena urio gaikare thini wa my state map ugiko uri ndumwega aya legi muno akiri mundu to Pastor Mwaura kuma ACC and Kayole Church arauga rekeito hoere thayo wa bururi ndire no ndungi wega muno asante sana wega muno ndi gweta rutwaririria riri maundu ma migunda wona ndeto no hekati ya horera na gikeno kia uma ngoro ndauga ni wega muno ni kujita umuthi thini wa Inoro television na ni ndauga ciana ciothe irathiri haso umuthi ciaririe wega ruciume kekegeranio wega no the digiendo mahituke na gutiri mundu mwisho-ini ugu wa kegeranio asante sana ucio ni wakiri wanyire wa kihoro aini aituruga mai mutoinire na tumenyane na inye makiria thutha ucio Njoroge wa Githĩnji ni ekuingira na ndereti o igemaine na githurano na moimerera na mayo na wakiri Murigi wa Kamande nie ndithiete titago kuma guo njitagwo Kamau wa Kang'ethe na